Mathafu ma githurano kinene kia mwaka ukite maya kuritohera President William Ruto akigeria kuiganania mabataro ma icigo ngũrani cia bũrũri maũndũ-inĩ matiganĩte. Umwe wa maũndũ maya nĩ kĩũria kĩa no President akamũra gũkorwo arĩ mũnini wake. Ndeto ĩrĩa rĩu yambĩrĩirie kũhana tarĩ cuma hiũ anyitĩte amu kĩama kĩa ODM kĩrĩa arehete hakuhĩ nake kĩũteti gĩũkĩte na mũrũgamo ũmwe wa atĩ no nginyagia gĩturwa kĩu gĩthiĩ thĩinĩ wa ODM. Oburu ataketi kwa meza na Ruto wakizungumuza kuhakikisha ODM pia inapata haki yake. Nona watongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari nĩmeyumĩrĩtie na mũrarako mũnene makiuga atĩ matigwĩtĩkĩria kĩama kĩa ODM kĩheo gĩturwa gĩkĩ, na makiuga atĩ gũkorwo gĩturwa gĩkĩ gĩtigĩtwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gũkuongerera uge wa gĩcigo gĩkĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ambia ODM wa relax. Tulitayarisha nyumba, tukajenga, tukaweka bedroom, tukaweka wa sitting room, wakuja wakae sitting room. Lakini tusiwekwe kwa mlengo ambaye hatujui mahali tuko, na already tumeachilia nafasi iko kwa mfuko, nafasi ambayo tuko nao ya Deputy President Kithure Kindiki. Naibu wa rais usiku na mchana ni Kithure Abraham. So when we decide the Deputy President is Professor Kithure Kindiki, there is no discussion about it. Professor Kithure Kindiki nĩ onyitĩrĩire gĩturwa gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, na ndereti ya kana nĩ akaheo kanya ga gũthiĩ na mbere na gũtungata ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũhiũha. Na ica ikuhĩ President nĩ erĩgĩte kũheana dalili ya kũraihu atĩ aya gũkorwo ndarĩ na itanya rĩa kũmũcenjia arĩ ta mũnini wake. Mimi nimefurahi sana kwamba leo niko na msaidizi, principal assistant, ambaye anaelewa kazi yake. Hivyo sisi ukiwa Mount Kenya region tuchunge mali yetu na kiti yetu ambaye inaitwa Kithure Kindiki. No ona kũrĩ oro ũguo ndũgamano ĩno ĩhandĩte thĩinĩ wa mĩahũ ĩno ĩrĩ thĩinĩ wa thirikari yaya gũkorwo nĩ mũigua ũrĩ nyama-inĩ cia President amu thĩinĩ wa karata gake agĩetha itĩna rĩake rĩrĩa wathani. Kĩama kĩa ODM kĩrĩ na itemi rĩnene gĩkũnyita kũimbaimbĩrĩria kura makĩria kuma Nyanza na gĩcũa-inĩ, na ihinda-inĩ oro rĩu President no arageria gwetha njĩra ya kuha gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩa kĩamũthurire na njĩra nene mwaka wa 2022. Kiti ambacho tulinegotiate cha kwanza ni kiti cha makamu wa rais, Professor Abraham Kithure Kindiki. Sasa hawa watu ya Western Kenya, watu ya Northeastern, kila mahali, kila mtu anaona msichana mzuri anaitwa kiti ya Deputy President. Lakini huyu msichana ako na mwenyewe. Hii ambao serikali imetupatia number 2, Professor Kithure Kindiki. Afadhali hii na tunajua imefanya kazi mpaka wapi. Should the ODM really insist they have to stay in broad-based government, they don't want that seat, we are willing to make one very, very simple compromise. Because the president is UDA, we can lend them Kithure Kindiki to be in ODM, and he can still remain as the deputy president. Arĩa makoretwo makĩgwetwo mwena wa ODM arĩa mangĩamũrwo nĩ gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na minister wa wenji wa mahiga ma goro Hassan Joho, na ratiri yake ũteti rĩu ĩhana ta ĩrathima ũritũ gatagatĩ ka Mount Kenya na ODM. Hihi ratiri ĩrĩgwa mwena ũrĩkũ? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.